Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Keziah wa Kariuki na Wangeci wa Kariuki ni matuthura ndereti nene muno na ndereti ndito guku nenda-ini cia ukinyaniria na matiga mashabik ao megegeire kuona ni makorwo magiturura maria mothe makiri ngoro nditana kuonia kiria Wangeci wa Kariuki na Keziah wa Kariuki makorwo makirekereria nditikiria tu gucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kwirorera video citu ni undu wa guthie na mbere kwirorera video citu na gutigirira ati ni wanyitanira na ithwe. Keziah wa Kariuki ni mundu wino endetwo muno ni mashabik ake na ni akorwo akirekereria Ndeto yonekana gutiga mashabik ake na tha nyingi muno makiria ni undu wa wirutiri wake wa wira. Keziah onekana kumakio ni lack of support kuma kuri aria mamurigiceirie. We know she is an entrepreneur kumatigane na mawira make momemerekia koretwo akihura biashara. Keziah saying people close to you don't support your business. Miario area akoro akirekereria kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria in a long post kuria agikorwo agitariria uria andu magithiaga kuraya gwetha kindu uramahe hakuhe in your business. Similar sentiments ciakorwo ikirekererio ni mundu tuwi muno gwetwo Wangeci wa Kariuki. Wangeci wa Kariuki also is an entrepreneur na ni muhuri wa biashara urikio na wendete kwirutira wira na moko make na ni agikoragwo akigathiriria product yake ya Fetch Organics kuria agikoragwo akirutira wira ucio kuma riria agikorirwo agipunguza wira uyu wake wa umemerekia. These two ladies ni ahiki akuma this community makirutagira wira wao na kio na koguo ni makorwo magiturura ruo rwao ngoro rwigie muhiki kana atimia aria makiri in business. Wangeci wa Kariuki akiuga ati ahiki ni mari behavior gukorwo magitharau ahiki aria angi mari biashara-ini makiria makimeta ginya ati ni akuru muno. Wangeci wa Kariuki akiuga ati andu ni magirire gukorwo makirora kuona riria we ukomete ugietherwo kuri no ria uretuma na thaa 11 okirire agithie gwetha products iria gugiuka kuiga biashara-ini yake na ni debate yagikorwo na ndereti ndito muno guku nenda-ini cia ukinyaniria o mundu mwena wake. Keziah wa Kariuki na Wangeci wa Kariuki magiikia sentiments cikigie atumia aria mari in business na amwe a followers ao ni monekana gwitikirania na Wangeci wa Kariuki ati atimia ni marumagwo muno niria makiri biashara-ini na angi magitikirania na Keziah wa Kariuki ati those close to you will really support your business. Keziah wa Kariuki akiuga ati andu tacio maige moko-ini ma Mwathani tondu God will always give you clients na andu maguthie na mbere na gupush your hard work na ni gukorwo kiri rewarded. Makiria momothe makionekana gukira aria maragithie na mbere na wirutiri wa wira not to give up ati thabari ni ndito no muisho it's a rewarding Jani tugukinya Ndeto icio hau ndiwe kana we ni wetikirania na Wangeci wa Kariuki na Keziah wa Kariuki. Tucemanie na next one. Make sure ni turn on your notification na subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu.